Mwathani Jesu aheogo shi. Omothe direnda kwira atumia demere atumia kafakwaria. Nikafa mutumia ogiohega nawarie. Mothe direnda kumwira mutumia mugi ni uria waragia. No nyabiriria ndimwire mutumia mugi etagirira muthuruwe aumewira. Muthuru wake mawira ageterera athie bafu eyoge athere. Arikia kuyoga mutumia ucio mugi akamweterera goka akamuhe kindu agiruma. Na arikia kuria ahuna akamwira maundu maria mothe maramuthumbura hakiri ciake. Uguo ni kuga mutumia mugi arikia gutuga muthuru wake akaria akeiturura. No mutumia kirimu ucio etagirira muthuru wake akome. Na hindi iria ciakinya thaa kenda cia utuku agokira akambia kunegenia muthuriwe akambia kumwe maundu maingi akambia kumwariria ciugo itagirire akagia kumwira ciugo ona itari na kuria iri. Mutumia ucio akaria maundu maria matagirire mathaa maria matagirire. Nikio urakora micii miingi nithirite mutumia niaritie no aria akaga gutumira ugi. Koguo ndiramwira atumia ni kaba kuhiga na warikia kuhiga ukaria atokwaria tu ukaria mathaa maria magiriire. Nake mutumia uyu mugi arikia kwariria muthuru wake na arikia kumuhe maundu maria me ngoro yake marikia kwaria ni tondu muthuri na andu agwa kamucii ni athikagiriria arikia guthikiriria mutumia wake magagicokaniria nigetha mucii wao wagire. Nake mutumia ucio mugi arikia kwaria na maundu mothe arikia kwiiturura magakiingira mugunda mena muthuri wake magakirima nigetha mucii ucio uikare na gikeno. Ningwenda kwaria na njaririe atumia acio matarahuthira ugi wao. Ucio ndimwitaga mutumia kirimu na ni mutumia uhuana murogi. Ucio ni mutumia uria andu ha gwaka mucii wake na miario yake andu a kuthira ugi uria Ngai amuhete we no guthukia rathukia mucii wake. Ngwire wega na ngucokerere thimo 14 irauga atiri mutumia mugi akaga mucii wake uria angienda wikare no mutumia kirimu athukagia mucii wake na moko make we mwenyewe. Mutumia ndirenda gucokerera ngwire ni wega kuhiga na ni wega kwaria mathaa maria magiriire. No nawe wenda gutuika mutumia kirimu wimenyerie gukira thaa kenda cia utuku na gukiria muthuri waku na kumuhe matuhuhu na kumuhe maundu maria matagiriire. Naguo mucii waku ni guthira uguthira na waga guthira ni ugutura wina thina muingi muno thiini wa kihiko giaku. No ni ngwenda njigie atiri mutumia wothe uhuthirite ugi na akaria tigakorirwo muthuriguo ari na kirumi kiramuma thutha tigakorirwo muthuriguo hari na thina wa kibamiri uramuma thutha. Mutumia ucio hindi iria waria na wageria na hindi iria wahuthira ugi waku ona rungigakinya handu ruite ndumo uguo ni kuga kungigakinya handu wone maundu ni maremire we ndukerira ni tondu ni ukonaga ni wageririe haria ungiahotire. Uguo ni wega gutuika mutumia mugi ni wega kuhuthira ugi waku na kwaria. Umuthi ngwenda gukwira ni wega kuhiga na ni wega kwaria wita mutumia. Jehova arakurathima ugithie na mbere kuhuthira ugi waku ugithie na mbere kwaria. Jehova arokeho ugi mwingi muno na arokurathimira kihiko giaku. Urorathimwo ni Ngai urorathimwo ni Jehova. Wega wa Mwathani uroikara hamwe nawe kuma riguthie na mbere tene na tene.